Thengia ya aikari a matura matiganite kaunti-ini ya Nyandarua guthingata honge cia ugitiri kuhitana na aici a mahiu, ciiko cia uici wa mahiu cithiite na mbere gutherema, giiko gia ica ikuhi ari kuiywo kwa ng'ombe ya murimi umwe muthenya barigici itura-ini ria Mahinga Ol Kalou. Riu ningi ng'ombe ni yaiywo. Riu ngaigua ndina ruo ruingi muno ngoro. Ngoria thirikari na ari kona manama. Yeka uchunguzi wa naihenya. Ng'ombe yakwa yonekane. Nigetha njihurwo ni thayo ngoro tondu ndina ruo ruingi muno ngoro, ona ndikomete umuthi. Aria makoretwo magitabania uici ucio marahithukira micii iria iri na andu akuru, kuria marathora nyama na gutiga mahindi na gutiga arimi na kigiriko kinene kuona ng'ombe nicio aingi mehokaga kuona mbeca kuhitukira wendia wa iria. Riu ni kagombe karairwo na ndiena kangi no kau na riu kaiywo ri niko ndirakamaga karia ngona karia ndi murwaru riu ndiona undu ingihota gwika undu ungi riu ngikara na ng'agu. Aikari riu marenda mogaruruku ma naihenya ruhonge-ini rwa borithi mwena uyu gwikwo, makiuga ni magondereire wira-ini wao thutha wa aingi ao gukorwo maikarite ceceni-ini imwe ihinda iraya. Kundu guku ona security officers kai matararuta wira tondu andu ni maraiywo muno, riu kurairwo utuku, riu ningi riu kwanjia kuiywo ngina muthenya. Riu muthuri to ona ni muthuri murwaru ndakoretwo akigwa wega ni mwiri wake ndukoretwo wi sawa na hanini ri. Muthuri to uyu ndiyo tungika atia, ni nguhoya tu andu aria mangikorwo makigwa tha, tondu kwina andu mangigwa tha moke maiguire muthuri uyu tha, amenyeke uria tungika tumuteithie tu mahote kuona kana no akihote gucokia kang'ombe kau gake. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.